Mũciĩ ũyũ wa George Kariuki itũra-inĩ rĩa huho-inĩ Tetũ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte rĩrĩa borithi magũthiĩte gũikia ngono mũndũrũme ũcio no gũgatuĩka nĩ atharĩkĩire maabitha acio na banga. On reaching out the suspect's home, the suspect came out frontalizing a sharp banga. Kamanda wa kaunti akauga atĩ thutha wa tharĩkĩro ĩyo borithi nĩ marũthũkirie rithathi na kũraga mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 38. In the process, the officers used 2 live bullets to scare the suspect, but it did not surrender. Instead, he advanced towards the officers, which the officers shot him fatally. No ithe wa George Kariuki akauga nĩ maraiguanĩire kũnina ngucanio gatagatĩ ka mũndũrũme ũcio na abitha wa borithi mararĩ na ngucanio nake na gũtiuma na kĩhoto kĩa mũriũ kũragwo. Jani nĩ mũthiĩcerwo mũngai mũrugo che wakwa ngane yandisha na bangai na rĩu ndenda gũthiĩ kũria UCS ũrĩa UCS ajĩrĩrĩra tuka kũmũnyita tũragĩtigana ũguo na mararia na nyina mwanake nĩ moyaine arĩo na nyina mwanake nĩ ngũka twarie rĩu ũmũthĩ kĩroko. Rĩu andũ a mũciĩ ũyũ makahoya kĩhoto kĩa ũmwe wao gũkinyĩrwo. Thirikari ĩthingate kĩhoto kĩa mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũragwo handũ ha kũnyitwo agoka kũragĩrwo o gũkũ mũciĩ. Gũtuĩka atĩ ũrĩ na banga rĩ hau tihoka ha kũjustify atĩ tuke nĩ ũkũraga mũndũ. No nginya hĩndĩ ciothe thigari igĩka atĩ hakorwo harĩ na evidence ya kũigana ya gwĩka atĩ rĩu evidence yo mwanake kũragwo rĩ ĩrĩa. Where's the evidence for killing this boy? Mwĩrĩ wa George Kariuki rĩu ũrĩ mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ ya Nyeri Rifaro handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Njĩtagwo Martin Mũnene.